na thiku icio megũikara kũu nĩ ithuĩ tũkũrĩha tutinerwo handũ atĩ Iceera rĩu nĩ kũrĩhĩrwo ararĩhĩirwo gũthiĩ kana aratũmirwo ndege kuma US ĩmũiyĩre aramĩkomborire kuma kũrĩa Dubai ĩroka ĩramũiyĩra gũkũ na arathiĩ nayo na no ĩgacoka ĩgĩcoka at great cost. All the same reke njuge president witũ nĩ njũĩ ndanathi Iceera rĩrĩ atĩ ũgũcera tu agacere to tirio rita rĩake rĩa mbere gũgĩkorwo agĩcera bũrũri-inĩ wa Amerika athiĩte kũu ena matanya mega ma wendi wega thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na ndĩna ma atĩ akiuma kũu nĩ tũgũkorwo twateithĩka nĩ kũmatia ndugu witũ na US na hau ndugu ĩramatĩra noho tũkuona thoko ya kahũa gaitũ ya indo iria tũrĩmaga gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya tondũ tũthiraga na kĩndũ gĩtagwo tertiary industries. All the same okorwo nĩ the manufacturing companies iria ci thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa US nĩ mekũhota ona gũkorwo magĩtwenderia indo ciao na thogora favorable harĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Koguo nĩ kuga atĩ kũringana nawe nĩ tũgũteithĩka twĩna matanya maingĩ mũno. Kana Iceera rĩrĩ ngũciria nĩ rĩmwe rĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ Iceera rĩa